Uri kuraihu ukenguria uri migunda-ini wahota gwiciria magetha ma kimera giki ma mbembe magukorwo mari iguru. No wakuhiriria ene mbembe ici no gukaya marakaya ni uria magagitio ni igunyo iria maroiga irambaniriria na mbembe kuma yathunduka ingiona ikiaga gwitiria ni kurengwo ni igunyo ici. Twarema mbembe citu turacirima igikinya handu ha kuthie gutwika ni kuruta maciaro magatukorwo ni mariku muno ni ani gakorwo ni undu wa kimururi wona warumori kigunyo gikirako gikaninira mbembe hau. Tugunyo tutonyaga mbembe-ini ikimera mundu wothe utabubagira yamera oro uguo ona ndekindu magetha make ndekindu onaga igunyo ici iriaga mbembe kathira tondu iria wona yatonya gatagati uguo mbembe irakura niguo kithiaga kirite mwico ukona mbembe ona ni kurengeka yarengeka ni yagwa. Arimi marauga anini gatagati kao aria mari na uhoti na makihuhira mbembe ciao ndawa mari na mwihoko wa magetha mega no aingi ni aria makuite ngoro kumana na uria kigunyo giki githukangitie mbembe. Twathia ngiroveti-ini kigunyo kiria turathie tugakora tukaenderio ndawa no twabura kona ni urabura na gutina undu kiroka gikatwika ati ni gikuthira. Tariu mbembe tayari ni njerere ira ndiku ni kigunyo ndiciara mbembe riu size ino iyo ndiku ni kigunyo ndina uteithio ungi tondu ona riu ngibubirwa stage yekinyite bado ni gitoretie. Kwa ihinda ria miaka itanyihiire 3 riu arimi makoretwo magikaya igunyo ici ona thirikari ikiambiriria gwetha njira cia kuhurana nacio undu uria riu uronekana ta maciaro mari o maihinda inini. Ona kuona thiringi 200 cia kugura kindu gia kuria kurakorwo thina na mbembe ni eno erikite o na nio twirigirire kuria mweri wa 7. Riu tanjira kigunyo giki nago kingirite muthemba ucio kingirite nikio giki kirite mbembe gikanina njira tuguka gwika atia na tuguteithania atia. O kiambiriria tukibanda oro uguo thutha wa wiki imwe kana ya keri tukabewa uteithio wa ndawa bindu no tubote guteithika kiurimi. Arimi aya kuma Kirinyaga mararugamirira o gicunji kinini kia arimi guku bururi-ini aria igunyo ici itharikiire mbembe ciao. Ihoya riao kuri thirikari aritigirire kuri na kihonia kia igunyo ici mbere ya kimera kingi kiambiriirie. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.